Roselyn Odhiambo Odede ũrĩa nĩ wakiri wa igoti inene oire wabici ya mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNCHR mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2022 thutha wake kwamũrwo nĩ President Uhuru Kenyatta kũrĩ Dithemba ya mwaka wa 2021. Ũhoro wa gĩkuũ gĩake ũheanĩtwo nĩ mũnini wake Raymond Nyeris kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri akiuga arakuire Jumaa tarĩki 3 mweri wa Januari thutha wa ndwari ya ihinda inini. Ũtongoria-inĩ wake KNCHR, Odede akoretwo atarĩ na guoya wa kwaria igũrũ rĩa wagarari wa watho na ihoto cia ũmũndũ na ũhũthĩri wa hinya mũkĩru ta ũrĩa kuonekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. The Commission has received reports of torture and abuse, wanton beating of persons even after surrender, indiscriminate tear gassing of residences and schools, and there have been heart-rending images on mainstream media and social media platforms, clearly showing the involvement of uniformed police officers in the wanton and brutal attack of defenseless members of the public. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mũthia ya tarĩki 30 mweri wa Dithemba ĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio ya gũtetia ũnyitani mĩgwate, Odede nĩ okĩrĩire ũhoro wa borithi kũgeria kũhingĩrĩria arũrũngani na kũmahũthĩrĩra hinya mũkĩru. Thikũ 3 mbere ĩyo, Odede nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ya kũmenereria ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere akiuga nĩ ũhoro ũraiga bũrũri ũgwati-inĩ wa gũcoka irima-inĩ rĩa wathani wa kũguoyohia arĩa mararuta thirikari mahĩtia. President wa kĩama kĩa mawakiri Faith Odhiambo acakaĩte Odede ta mũtongoria ũraigĩte ũtungata na wagĩrĩru wa mũingĩ mbere ya maũndũ mothe. Ongereire atĩ ũtongoria-inĩ wake KNCHR nĩ atũnganĩte na moritũ ma wagarari wa ihoto cia ũmũndũ no ndarĩ agĩa guoya wa kũrũgama na kuorota thirikari nĩ kwagarara watho. Onake President William Ruto no acakaĩte gĩkuũ kĩa Odede akiuga ararĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ wĩkũranĩire na ũrarũagĩrĩra ũigananu wa andũ othe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.